Wanyitire milioni yaku ya mbere wena miaka igana? Njiguo ndanyitithio ndaciarwo. Girlfriend yaku ya mbere etagwo atia? Ni kĩritũ akiu. Agoko nĩ kwa Mombiza TV na ndĩna mũgeni. Ũhoro waku Gĩthua-man? Korwo wĩ mwega hĩndĩ ciothe, ha? Nĩ wĩharĩirie ngũrie ciũria cia naihenya? Ndeharĩirie ira na iyo. Marĩtwa maku ma gĩbandĩ nĩ marĩkũ? O mama. Mama. Njĩtagwo Isaac Ndung'u Waweru. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ North. Nĩ ũkũĩ? Ndĩkũĩ. Kwa mwacimu ũrĩkũ? Kũrũria. Gũkũ nĩkuo kũrũria. Wĩ mũnini warĩ na nickname ĩrĩkũ? Nickname? Ndigucio ndakorwo na nickname. Njĩtagwo tu maybe Aizo. Okay. No, bado Isaac Aizo. So it's a normal. KCPE wanyitire kĩ? Hakuo ndakĩringire thĩ. No ndakinyie 200 matatu hau ũguo. Matatu hau 301 hapo. KCSE. KCSE nayo ngĩmanduka ũrĩa ngĩnyita kĩndũ ta C. Nĩ subject ĩrĩkũ Gĩthua endete mũno arĩ cukuru? Ndĩ mũndũ wendete maũndũ ma languages. Koguo mwena wa languages nĩguo ndendete mũno. Mwarimũ wanyu wa languages etagwo atia? Etagwo Mrs. Kiongi. Na no warĩ witũ wa maũndũ megiĩ drama. Ndakĩrĩ part of drama. Wow. Yes. Gĩthua-man, wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa wa mbere warĩ wa kwendia gasi na maguta ma tawa. Warĩhagwo atia? Ndarĩhagwo 10,000. Girlfriend yaku ya mbere etagwo atia? Nĩ kĩritũ akiu. Pass. Mũrata waku wa hakuhĩ mũno etagwo atia? Best friend. Mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno rĩ etagwo Kamaidota Jacqueline. M-Pesa balance yaku ĩhana atĩa rĩu? Kũritanga balance we ndũkũnjĩtĩra DCI nĩ 346. Amĩona? Ndaciona. Wanyitire milioni yaku ya mbere wena miaka igana? Njiguo ndanyitithio ndaciarwo. Wena miaka igana rĩu? Ndatan 30. Nĩ ũrĩ weka event kana igongona o rĩothe rĩa birthday? Ndirĩ celebrate. Okay, ndeka birthday o yothe. Nikĩo ĩno nĩ special tondũ juzi nĩndacindire crown ya best Kikuyu digital content creator. Ndĩrona ndĩmĩcombine na birthday ikorwo ĩ something special. No ndeka birthday ĩngĩ. Tũkamĩkĩra kwa birthday ĩno ya miaka 30? Tũkamĩkĩra handũ hetagwo Kwetu Place harĩa Ruiru barabara ya Gĩthũngũri kilomita 2 nĩ ũkũo nginyĩte hau nĩ handũ hega mũno. Matanya maku nĩ marĩkũ? Nĩ arata akwa moke andũ arĩa mũndũ ndanakenia na content yakwa either nĩ gĩthaka na Kadong, gĩthaka na Naomi, gĩthaka na Shifira, gĩthaka na Tess, gĩthaka na andũ a Jackie, wa Kimani wa Matatha, hena mũndũ twĩtagwo Yvonne wa Kĩũru. Andũ acio othe tũthakaga nao rĩ, mũndũ anakenia nĩ character o yothe rĩ no ingĩenda kuona na njĩre anyendeire kĩ. No rĩu meet and greet. Yes. Kũingĩra birthday yaku mũndũ arabatarĩkana akorwo na kĩ? Wa mbere nĩ ũkorwo na mbeca tondũ nĩ kĩũndũ kĩho gĩtũmaga njathimũre no na ngĩa. Location. Location ndakwĩra nĩ haha hetagwo Kwetu Place kilomita 2 Ruiru ndani rĩ barabara ya Gĩthũngũri nĩ wakinya. Nĩ gũgakorwo na aini kana ũbangĩte? Yes, aini arata akwa nĩ magakorwo kuo. Mũini wothe ũngĩgeci. Wambie ũhoro wa Samido, wambie ũhoro wa Tony Young, Waithaka, wa Jasari, wa Suka Musedo, Gasheni. Aini acio othe Shoba Junior, Saiki Junior, Seka Junior. Yani yothe aini yothe ya Gĩkũyũ rĩ magakorwo gwa Wanjiru wa tũraĩ nake haha mũthenya ũngĩ. Othe nĩtuma na Joy wa Macharia mũthenya kwanja. So andũ acio aini othe magakorwo kuo. Na nyuĩ mũtigakorwo kuo? Yes. Wow. Na nĩ thũrĩkĩrĩ kĩa mũico tũrĩkĩrĩrie. Na nĩndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe. Thũrĩkĩrĩ kĩa mũico. Niĩ kĩũria kĩmwe ũngĩenda kũnjũria. Woka gũkũ na kĩ? Ndoka na ngari. Yaku kana Uber? Ngũkuĩtwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũrĩkũ ũcio? Mũndũ turutaga wĩra nake. Mũndũ wĩna yaku? Ndirĩ ndĩragĩa yakwa. Driving nĩ wĩkĩte?
Njikira driving. Ingĩgũra rũciũ ũire mũtoka waku. No tuge na maũndũ ma ũreka hama kũrĩa ndo ciũria. No ngena mũno. Ũjorie kĩũria handũ ũguo haingĩtwo kidogo. No ngena mũno. Gũkũ nĩ kwa Mũmbize TV na nĩ tutagwo Mũmbi Wachira. Tucemanie tarĩki 10 haha kwetu place mweri 10 wa July ni Friday no actually. Koguo andũ magoka twikenere. Na twĩtũre. Tucinũre ngia. Wow. Thank you. Happy birthday in advance. Thank you so much. Yes. Ina hedi wenge. Bye bye. Bye.